O rĩrĩ Karangu wa Mũraya athiĩte na mbere gũcokereria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa akoretwo eyeheretie kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu thutha wa audio cia Triza na ũrĩa nĩ mũtumia wake wa mbere gũkorwo cikĩ-leak, kũrĩa Triza aiguĩkire ena maũrũrũ maingĩ na kĩrĩro kĩingĩ, kũrĩa arutaga nginya mũkana atĩ nĩekwĩyũraga na orage kana gake ga kairĩtu karĩa kanini. Akenya nĩmakorirwo makĩnyũrũria gĩĩko kĩu gĩa Karangu wa Mũraya gũkorwo makĩ-leak audio icio, na Karangu akĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa akorirwo akĩhoya Triza mũhera, na thutha ũcio agĩkorwo akĩoya breki ĩyo ya mweri ũmwe na nuthu. Rĩu ndeto ng'eni nĩirĩkĩtie kumbũka atĩ Karangu wa Mũraya gwa kahinda gaka nĩatuĩte matua atĩ egũtũrania na Caro na ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ, thutha wa Triza kũrega gũcoka gwa Karangu kaimana. Mwĩroreri, Karangu wa Mũraya akoretwo thĩinĩ wa relationship na Caro gwa kahinda, na Caro gũgagĩtuĩka atĩ nĩwe watũmire Triza agĩkorwo akiuma mũciĩ gwake. Rĩu maũndũ maroneka atĩ nĩmanyitĩte thing'a gatagatĩ ga Karangu na mũtumia wake wa kerĩ, na aya erĩ nĩmarĩkĩtie gũtangatha atĩ nĩmareharĩrĩria gũkorwo magĩka ũhiki wa kanitha. Thikũ nini hĩtũku Caro nĩakoretwo akĩonania mbete na Akenya magecirĩria atĩ already nĩmekĩte ũhiki. Kũgerera akaunti yake ya Facebook, Caro arandĩkire na kuga, "On my wedding day, malts paper will be distributed. You feel no food for you." Ndũmĩrĩri ĩno ya Caro ĩgatiga Akenya aingĩ megegeire kuona arageri gũ twist mind cia Akenya. Karangu wa Mũraya aroka na kuga, "There is something called grace. When it locates you, it doesn't inspect your certificates. It doesn't listen to your grammar. It simply changes the story of your life. May God's grace locate you today." Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Karangu wa Mũraya thutha wa kuona mũtumia wake wa kerĩ Caro arĩkia kũrekereria atĩ ica ikuhĩ nĩmaragĩkorwo magĩka ũhiki wa kanitha. Triza nake akĩona ndũmĩrĩri icio ararĩkia kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ena marakara maingĩ, kũrĩa arakorirwo akiuga, "Na wenye mnatoka kwa kina Chaos, sabuni iko hapo nyuma ya bafu na mvae slippers msianguke kabla mfike huku mtaa." Arang'aũka thĩ na mĩtheko. Mĩario ĩno ya Triza nĩĩtuthũrĩte debate nene, kuona Triza nĩakoretwo akĩrĩkana atĩ gwa kahinda gaka nĩarĩkire kuma nyũmba ĩrĩa ahetwo nĩ Karangu wa Mũraya. Triza hĩndĩ ĩrĩa akoragwo makĩaranĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũthuriwe Karangu wa Mũraya thutha wake kuma kĩhiko-inĩ gĩake, augire atĩ kĩrĩa angĩenda kwĩ mũthuriwe no nyũmba, na Karangu wa Mũraya agĩkorwo akĩmũhe nyũmba o ũndũ ũmwe na ngari. Rĩu ndeto ciumbũkĩte atĩ Triza nĩarĩkĩtie kuma nyũmba ĩyo aheirwo nĩ Karangu wa Mũraya. Triza arathiĩ na mbere na kuga, "Woi, hapa ni just for fans ake, wale wa hajapona hii sio yenyu." Arang'aũka thĩ na mĩtheko. Ĩno ndũmĩrĩri agĩtũmĩra arĩa othe makoretwo makĩmũkũmithia nĩũndũ wa gũkorwo agĩikĩria Karangu wa Mũraya mĩgwĩ.